Nanda ndiaigua kena thina. Ndaigua kena. Gwĩciria tũgĩka ũguo nĩgetha ndĩgĩthondeke wega ndaigua ta kĩna handũ kĩrarehe warĩ mwari kidogo gĩthondeke hanini gĩcoka nĩgetha tũkiigue wega ũrĩa rũgũgĩũka wega, si ndio? Ĩni wa Kinandas ndaigua hena na ndirenda hakorwo na kana ca toguo rĩu Aleki Wisdom Studios. Nodiga koyobia ana wenyarare baby etadotena sitinegumamo Nandole meri Tamba nini denyakago Natogo topora Kairito embere Nandole meri Tamba nini denyakago Natogo topora Kairito embere Nitavendendaga Netaino tue amwe Odile ke onaga Netavendendaga Netaino tue amwe Odile ke onaga Wagetuka wa US Matini ketawa metuba Kekobra Nake motori Mono eri ronda keagaga Ire na kanja Notoko bashira Egere Sitire mabone mwatu Kweshua beti Yakwa hati bote Egere Oh yes Etago Aleki Nitawendendaga Tuigue Tugithondekaga mundu witagwo Tony wa Kinanda
baby itondo tena sitinegu mamo enandole meri tambanini benyakago napogotopora airito embere enandole meri tambanini benyakago napogotopora airito embere nitavendenaga Pedro tue amwe odire que onaga nitavendenaga Pedro tue amwe odire que onaga Wageduka wa US Matini ketawa metuba Kekoba Nake motori Mono eri ronda ke agaga Ire na tanja No toko bashira Egere Sitire mabone mwatu Kweshua beti ya kwati bote Negere Sitire mabone mwatu Kweshua beti ya kwati bote Nitavendenaga Twede ino tue amwe odire que onaga nitavendenaga Twede ino tue amwe odire que onaga Victor wa Deluxe Papers Juja Matini waro matirio Eji aduake gumo Oranga Oikari wa mote Etina inene wa menyara Kiria tambo Oye ya ire aga Neto manere ye Kwe amwena dina moinge Kore kwa momoka Dalito gadondeka Netumanere ye Kwe amwena dina moinge Kore kwa momoka Dalito gadondeka Nitavendenaga Pedro tue amwe Odire que onaga Nitavendenaga Pedro tue amwe Odire que onaga Jomason Ruiro Joyce Wadais Beauty Parlor Du Boys Rock Medium So Waidera Mwiderania Mheshimiwa Gedia Setiti Suruthiongo Kamone Gedia Junior wa Githurai 45 Oka Gata Jessa Saya Mondo na okari wana wega na oru wake na okari wana oru ebio gotire wathe okari herigo
igoroi no kae kuona take ribia mono inie wendo dunya gwendete wanendere ange ona wega tunyo wendete atigo kirira imuno yapa nikana jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua irimo ngondera turwo onawe ũgaturwo merĩ thĩrona nene ũkonaga igana rũĩ biũ kwĩyũmĩrĩria Ngai no akae wakwa ũrĩa gũtarĩ hĩndĩ ngona marĩ na ũngĩ tene Sira nyingi aiyande wameneire kimunyendie wakwa kana ni wendo akerire ndigiri ukigecama gukira urenda kuonagia ini uguo ndireyuria menyo nawe ndukeyuria wethage toro kaigua riri uri na mĩigua ĩtari Mona gotindania na ratakwa Yera torangia ndareka na wewadiga nera Makaesiruga kana tani dena dena No patigana akirisa kwa ikaisai muno Gondire dhere rarata na ugetha Na nogukoro kama saria dina yote umage Maria wanyandikire mamoico ona irumiria wanumira cia gũkũ ĩthĩno ainia moico kanjĩra tekoko iki nyana gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte ona we ũkarumo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo Mundu na ũkarĩhwo na wega na ũru wake na ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathĩ ũkarĩhĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno niĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ ona we ũgatunyo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno Mundu wana
nenda mũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Ũtangĩohanĩra kana we ũrekanĩre Ngai ndangĩkũrekera maũndũ maku magĩre. Ikundo cioke mũtũrĩre ũkũhũthĩre umĩre werũ wa njaũ nĩkĩo ndaiga mũndekere. Mũinaite kwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩnda mũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Andũ metherie metherie ciana ine twaimagaraga maina kĩgwa kĩnene ndũa thuti cia mwĩrĩ mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndaiga mũndekere. Mũinaite kwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩnda mũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Munini nĩ mũru maya nĩ mondĩrarĩa rĩu ndĩna ciana nĩkĩo ndĩrũgĩo igũrũ. Mũinaite kwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩnda mũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Igua ndĩna rugarĩ tũkĩhĩtaire tu kamera nĩ ngũmaikia arĩa ndahenagia kamera nĩ ngũmaikia na ndiamaikirie ndaiga mandekere. Mũinaite kwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩnda mũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Kaka matimo mũndũ nĩaingagĩria muoyo gwati-inĩ ciana iria na kĩondo kĩmwe no nginya magĩkomoranie nĩndoko theri-inĩ tarĩ namba nĩ ya mũici. Mũinaite kwĩhitha mũndũ o wothe anjigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩnda mũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai. Ici ngagotero gĩthiĩ na gĩcoka ngathiaga ite kwĩkwo
ya memerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make. Riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003. Nitukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithui. Ta ceceni ya Inoro FM nitukanyitanira na mucii wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka yo 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makiria. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 mweri uyu kwambiriria thaa 4 cia kiroko tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel. Guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucii uyu wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe. Mwendarogama Ndiko nyinge baby na matoti keregaine endeme yango yawira na mbesha tokiorano maedi ya beti wandoria na ruona kea kenge endeme yango yawira na mbesha tokiorano maedi ya beti wandoria na ruona kea kenge wendonyo lino kuigwandaruga baliegeria nyundo waku tonane nawe balieigere ngoro yako ekene etomi wendo yo vitone wadukiria kiongo ketige yenya tiga konyera we na appointment yola bieko india togoye nawe wengera wa mishingo terere Mwaleke na ketume autoye tukare ape. Oh yes, tago kajani karaoke Betiro Gama. Na ici nä ndä tigarä te 18 thaa ikenda tigarä te 18 rä u twä hana må ndå tagwo Tony wa Kinanda na tindå ta nganja Tony rä u ndenda tå thiä tå rä rwä mbo kå rä a rwä mbo tondå rä u rä nä ona rä u maå ndå me sawa maå ndå nä magera moka wega må ndå wä tagwo Josephine handå rä gå tirä handå hathå kaga ndagä thondeka nä kä na wä sawa kanyamu gekå hä ngä ca gå karario nä gä taå ngire gä taå ya kanyamu gangire wa meroni no meroni å nä akä na kä gima mumunye nä å kå himbita nengera himbite nä mbaithä meroni nä njega må no na arå toguo rä u nä ongagä rä ra kä rä a handå ha gå tirwo å hå thagä ra nyå tå ngä wigua andå maguma ngano arakirie tu meroni å karinga kä gima na kwanza na mbegå ciayo rä u nä nacoro rä u å kahimbita kabisa ndå rä handå gakuä ra thabarä-inä toguo rä u rä tå ringithirie rwä mbo tũthiĩ gũthiĩ tondũ rĩu mathaa ndona mathiĩte twĩtigĩte icio nĩgetha ciakĩanda thaa kenda rĩ guka Njathani rĩu no arakĩharĩria mwena ũrĩa nĩ areharĩria nĩgetha agĩtũrekereria mohoro nae mwendo wa Lucy andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendago makuone nae mwendo wa Lucy andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendago makuone
magego na maitho maku no ta njata tuko naguo uthio waku kengago ta ime ria rucini magego na maitho maku no ta njata tuko naguo uthio waku kengago ta ime ria rucini mwendo aruse gitugitigana nawe mwendwa gutiari rumena mwendwa waenirio nĩ ribari no gĩthiĩ ũkĩndiga Ngai gĩtigana nawe mwendwa gũtiarĩ rũmena mwendwa waenirio nĩ ribari no gĩthiĩ ũkĩndiga wamwĩrire ma rĩu thĩna waku nĩ kwaragia ma onina rĩkagia rethi no nainai gĩthikimo kĩ maũrĩ kwĩ mawĩra maingĩ nĩ kũrĩwa waru arata kwana wa kwendia mboga thikimo kĩ maũrĩ kwĩ mawĩra maingĩ nĩ kũrĩwa waru arata kwana wa kwendia mboga andũ akĩ mahũrĩ nĩtũroka kũgĩra waru na mboga ndũmĩrĩri yaku marikia ĩrakinyĩire mwendwa ndĩramaka ndĩramenya gĩkorwo nĩ ndoĩ ndũngĩathire no tukũndige ndũmĩrĩri yaku marikia ĩrakinyĩire mwendwa ndĩramaka ndĩramenya gĩkorwo nĩ ndoĩ ndũngĩathire no tukũndige mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mũndũ ndetĩkaga gĩkĩrĩa gĩtũmaga kwende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩ rĩ itĩo wĩhotanĩire gatagatĩ ka andũ aingĩ na niĩ nduĩke waku wĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa atia mwana wa Manchester ndũire njĩragwo kaingĩ nĩ mũrũ wa nyũkwa atĩ nĩ ũrĩraga nyitĩte mbica yakwa na tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu akĩrĩma tuĩke wakwa na niĩ nduĩke waku mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa irĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa magibogore wendo nĩ ũrirũ ũhũgagia mwene andũ naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ iyũo nacio ng'ongo na ng'ongo gatuĩka nyoro nginya kwa mwendowe
Gikuyu na ndugu nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ ũtangĩmũhe Thani gũtirĩ kĩndũ itangĩhe Thani ona guka Thani no gwĩkĩra kĩothe ũkwenda ala Nĩndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga atĩa na tũmaica tũthaka cipo andũ magakũa ndimaya ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia rĩa wahutagia rebaria kahorera kĩhara nĩ kĩamerire njuĩrĩ wahutagia kĩhara rĩu nĩ ahutagia kĩhara nĩ kĩamerire Rĩrua rũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa ito ĩu kana njithi maitũ witũ nĩatũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko nĩ andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cipo andũ magatũa ndimaya ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia rĩa wahutagia Ndiye wakarĩka wahorera nĩ waigua Wakarĩ Benjamin oi nĩyĩtia rĩrĩkonire tũkĩremwo kwarĩrĩria kĩndigo tarĩ kwahĩri ĩno kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto atumia mũrĩroju hau nĩ tũgũcenjia he mũndũ hotana na gĩtaũ hau nĩ tũracenjia andũ aya nderu na mĩbuto hatũthiĩ kũinĩra andũ a nderu andũ a itabaya na irinda rũme nĩ tũrĩroju tũroju no tũmanagĩrĩria nao no kũmĩrĩria rĩu tondũ rĩu tũgĩka atĩa ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamĩci marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cipo andũ magatũa ndimaya ingĩthũra ũnjokerere ikumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia rĩa wahutagia wakĩnana ngahorera Wanjiru wa Gaco ũhutagia ho kahorera gĩjoki gĩkũikia eraga nĩ ndagĩa mũtumia na githĩ nĩ thĩna ereire gwakwa na makũnia njoki gĩkũikia eraga nĩ ndagĩa mũtumia na githĩ nĩ thĩna ereire gwakwa na makũnia niĩ ndirĩ kĩnanda niĩ ngũinagĩrĩo mũthenya nawe ũthũngũthage andũ awine njokio gakatika niĩ ndirĩ kĩnanda niĩ ngũinagĩrĩo mũthenya nawe ũthũngũthage andũ awine njokio gakatika Ngai no kwĩthiũria gĩjũkagĩra tene nĩguo nyonekana nĩ tũkeguna we nawe watigwo mũciĩ wĩra waku no kũhuruja njũkagĩra tene nĩguo nyonekana nĩ tũkeguna we nawe watigwo mũciĩ wĩra waku no kũhuruja niĩ ndirĩ kĩnanda niĩ ngũinagĩrĩo mũthenya nawe ũthũngũthage handũ awine njokio gakatika niĩ ndĩ Otoni wa kĩnanda niĩ ndirĩ kĩnanda niĩ ndĩ wa kĩnanda ndirĩ kĩnanda niĩ ndĩ Otoni wa kĩnanda ndirĩ kĩnanda ndirĩ kĩnanda ala mũndũ gũthũire no ta mũrogi no igua hau mũndũ gũthũire no ta kĩ no ta mũrogi mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio ta kwendagĩra wega
ndarĩ kĩgenyo ona kĩrĩkũ mũndũ ciatangĩkũigĩrĩra Madakwĩra. ĩrĩa mũgũtheka mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko yoramu ũkamenyaga ĩyo nĩ iti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri ĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩhithahithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto no igua hau Ndakwĩra. kũrĩa andũ mataheagwo ũhoro Ũkĩmũhe ndeto nĩ ikinyire. no ũmũhe wĩkore Citamba gũtamba. wĩkarange na maku Nĩtakĩmenyithia wandĩka. toguo rĩu mũndũ gũthũire no ta mũrogi ũcio ta kwendagĩra wega ndarĩ kĩgenyo ona kĩrĩkũ mũndũ ciatangĩkũigĩrĩra ĩrĩa mũgũtheka mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko yoramu ũkamenyaga ĩyo nĩ iti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri ĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakwa wĩhithahithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto ĩrĩa ngũrota ndotaga nawe Ũkorota atĩa? na rĩrĩa tũkĩina gakũ-inĩ Kĩrote. gĩthiĩ gũcera tũgathiĩ nawe tarĩu ndĩ gũkũ na ni mwendwa yĩna wandiga hĩndĩ nĩgoka na nĩ ũkerira Ũgakira. ũgakira ũguo ũite maithori nĩ ũkanjetha yĩna ndũ nyone hĩndĩ nĩgoka na nĩ ũkerira nĩ ũkanjetha yĩna ndũ nyone Hũthĩra wega rĩu ũranyona. yeni Tondũ hĩndĩ wĩ njetha. Akwage. Iyo njetha. kahũra thimũ aigue nĩ kĩrĩa Wahũra ũkaigua nĩ mũteja. hana hata simu Ana. maũndũ maku hingagia mothe ona andũ a itũũra nĩ moĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩ ngũthiĩ gwitũ Joni mwendwa kĩgoro hĩndĩ nĩgoka na nĩ ũkeria ũgakira ũguo ũite maithori nĩ ũkanjetha na ndũ nyone hĩndĩ nĩgoka na nĩ ũkeria nĩ ũkanjetha yĩna ndũ nyone Nĩguo njĩra wa goco ahũthĩre ihinda rĩrĩa aranyona. Otherwise ahũthĩre kahinda kau wega hĩndĩ akarathiga njetha agakora rĩa na PA. PA akamwĩra ndirĩ hakuhĩ. ndũrĩ hakuhĩ nyina wa twana twakwa nĩwanyendete ma ona ningĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndũirie memory ũkĩaragia nawe ũgacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonago gũkũ o ũkĩerera ingĩkũmici ndingĩaria onyende kuma njerendo ya wendo wa ihera toxic love Hĩndĩ atuĩka toxic. atĩ ndũ cokera rĩngĩ tũtinaigua Hĩndĩ atuĩka toxic club. Anyway, thank you. Asante sana. Tony, that's a good one. Twambĩrĩria wega mũno makĩria. Nĩ gũkĩonania tutaenda vizuri. Nĩtũgũthiĩ haraihu. Nĩtũgũthiĩ haraihu. Ti magũrũ. We wanda gũtũkinyĩra nĩ gũtũkinyĩra nakũu mbere. No nĩtũgũkora tũthiĩte kũraihu. Toguo rĩu. Rero atĩrĩrĩ, utaenda mbali lakini usirudi.
Ati nazirudi. Wewe enda Bali, utaenda Bali. Nukora igara ni hau urathi Bali wayo. Lakini usirudi. Ndungithio hondu kiorio. Hare ndungiro ni guthi kuraihu ndugacoke. No he hangi ungithie onokiuga ndugucoka. Kwa ni hondukire. Hondukiorio. Anyway, thank you so much. Na ndeje nicogutwarana wega muno magitha giki kingi riu twambe tuigirire mundu tagwo gukanjatha ni nigetha tuthomere mohoro na njira nguhi tukirikia na mathako twikie na tuthi kuria ngorono tukirikia uguo tugucoka nigetha tucoke na tuthi na mbere na mwago mwega muno wa kuihuria thaa ici cianditwe ga thaa 9 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare. Inoro miaraho. Nĩ cihandĩte thaa 9 na maya nĩ matemo ma mohoro niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ ĩthingatĩte ikundi iria cigwatire matharaita mũgaro wa watho imacokie moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte arĩ mekũhĩmbĩria mweke ũcio nĩ matikwerwo makinya ma kĩwatho. Oho anĩrĩire atĩ thayũ nĩ ĩcokeirie itũra-inĩ rĩa Tot gĩcigo-inĩ kĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa batĩrĩ wa kanitha wa Catholic Alois Cheriot Bet oragirwo nĩ ekinaĩ kũrĩ mweri wa gatano mwaka ũyũ. Aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matabanĩtie mathako matiganĩte kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ oro hamwe na ũgima mwega wa meciria wĩra-inĩ wao. Mũcirithania mũnene igoti-inĩ rĩa Eldoret Ruben Nyakundi augĩte ikinya rĩrĩ nĩ kũrehe aruti wĩra rũhonge rũu rwa igoti mwena ũcio hamwe na kũhotithia makorwo makĩarĩrĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩmagũmĩra wĩra-inĩ wao hamwe na kĩhonia. Jaji Nyakundi augĩte makoretwo magĩtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na nĩ wega onao ene makorwo makĩmũrĩka maũndũ marĩa maramahutia. Bond amongst ourselves, do some activities to rejuvenate the mind, make sure that we also take stock. You know, in terms of wellness, we only don't take wellness about the body, the mind. We also say, what's the wellness of our people? What's the wellness of our institution? What are we doing better? How can we improve? So it's a time when we're going to spend some time together, a very good time. And at this good time, we'll be discussing even our work. We'll be discussing who are our people who are having challenges of wellness. How do we lift them up? Wellness can be in the mind. What interventions can we be able to make? So we'll be having an open day to discuss about ourselves and to say, how can we lend a shoulder to some of us who maybe are having certain physical ailments, certain challenges, and they are not able to offer the very service they are required to do. So it's a very special day dedicated to us, to look back, to Aciari kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ matetetie gũikũrũkio kwa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru kuma 2022 nginya 2016. Maugĩte thĩna wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũcũngĩrĩra ciana nyingĩ ciage gũthiĩ na mbere na mathomo. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya gũtetera arutani a secondary KUPPET kũria thirikari gwĩka ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire kuona kĩgĩna kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩthiĩ thukuru-inĩ itoĩkaine kana kwandĩkithio nĩ Ministry ya Gĩthomo. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩwe wĩna riboti ĩno. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Muthenya umwe thutha wa minista wa kigina bururi-ini John Mbadi kuga ati thirikari ndiri na mbeca cia kuigana cia kurugamirira githomo kia arutwo a cukuru cia primary na secondary, riu aciari ni mataririe hau ciao makiuga ciana ciao ciaya kwamukira githomo kiria kiagiriire kumana na kwaga kwa mbeca hamwe na kwambatira kwa thogora wa muturire. Riria ithu twathomaga tene hindi ya Kibaki twiraki muno tondu twaciaritwo kundu kwari thina na tuona high school kwanza especially secondary school yakoragwo
thukuru ya itonga until rĩrĩa gĩbakio kĩrĩa kĩrehe free education amwe itu included niĩ ndingĩagunĩkire na gĩthomo gĩa tũhũ. Rĩu CS Mbadi kuga atĩ gĩthomo nĩ gĩkwehererio kĩgĩna fulani kĩa school fees rĩ, ĩyo nĩ gũthũkia maũndũ maingĩ mũno, na rĩu hau nĩ hekũrehe difference gatagatĩ ga itonga na thĩni, tondũ rĩu mũndũ ũtarĩ na kanyamũ gake kega mũhuko nĩarate gũthoma twahota gũcoka era ya tene. Ona gũkĩrĩ ũguo, kĩama gĩa gũtetera arimũ KUPPET nĩ kĩũrĩtie ũthuthuria bara nginya gwĩkĩka kũrũmĩrĩra kũra gwa kĩgĩna na kĩrĩa kĩrerĩkana kĩerekeirio thukuru itarĩ ho. Mofato Kisai ni mwandĩki wa kĩama kĩu kaunti ya Busia. The Ministry of Education inaweza kulipa shule gushi non-existent schools full government capitation, ili hali mashule ambazo they are existing azilipwi na zinang'ang'ana na madeni. Sasa wale ambao ni wahusika should be investigated and action taken against them. Orĩrĩ thukuru itiganĩte bũrũri-inĩ thiĩte na mbere gũtũngwo nĩ thĩna wa wagi wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mabata ma thukuru icio. Mũingĩ rĩu ũrĩ na nganja na ũhoti wa thirikari wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo. Ingekuwa ni muhimu kama serikali kweli inapenda mzazi na inapenda watoto wasome ili wawe na maisha mazuri ya kuweza kujitegemea, pesa ambazo zilikuwa zikitolewa ziweze zikarejeshwa na ikiwezekana ziweze zikaongezwa hata zaidi. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotu kinotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Riu amukira mohoro maya na mangĩ maingĩ cikihanda thaa 10 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ithuĩ amemerekia no rũgamĩrĩri wothe tutererie taũni gũtũhote kũhũra biacara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiyana nduthi ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakogeko mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende ona ho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biacara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũmatia thirito ya kĩwonjoria na bũrũri wa Misri arĩ njĩra ya kũgacĩrithia ũigithia oro hamwe na ũgendi. Nĩ ndeto ĩheanĩtwo nĩ Minista Nyabara Musalia Mudavadi ũrĩa no tũgĩrĩte itemi rĩa mabũrũri maya merĩ harĩ kũrĩmĩra thayũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa no gacĩrithĩtie wonjoria ngwatanĩro-inĩ ya COMESA. Notably, Egypt is Kenya's second largest tea market in the world. Furthermore, Kenya is home to several Egyptian businesses, while Egypt hosts a vibrant Kenyan diaspora community comprising professionals, students, business people, and skilled workers. Kenya and Egypt share immense potential for collaboration in the tourism sector. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na mweke mũnene wa gũkorwo ũrĩ na ũcindani harĩ gũkũra kwa iganda. Thirikari ĩngĩtĩkĩra kũgũithia magoti maingĩ marĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩka na marahinyĩrĩria aigithia. Nĩ ndeto ĩheanĩtwo nĩ Peter Scott, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa mariko ma kĩrĩu gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ marabatara ũnyitanĩri na thirikari amu mamwe ma mariko marĩa makoretwo magĩthondeka nĩ marateithĩrĩria ona kũnyihia ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Yeah, we love that the idea that we're making products in Kenya by Kenyans for Kenyans and for people in Africa. So yeah, we can actually be competitive with China. So people don't realize the great opportunity that manufacturing has
has in Kenya because we have a great workforce. We have a very clean grid. Gorono ya wonjoria. Nayo bengi ya SBM nĩ yandĩkithĩtie baita ya ciringi mirioni 200 mbere ya kũrutithania igoti ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka ũyũ wa 2025, ũndũ ũrĩa nĩ itacũkia rĩnene harĩ bengi ĩyo thutha wayo gũkorwo yandĩkithĩtie hathara nene ya mirioni 943 ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mwaka mũthiru. Ũhotani ũyũ ũkĩgiritanio na mogarũrũku marĩa makoretwo makinyanĩirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Batesha thutha wake kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno mweri-inĩ wa gatano mwaka mũthiru. Ona ũtonga wa bengi ĩyo nĩ ũrambatĩrire nginyagia ciringi birioni 105.7, narĩo ithabu rĩa kĩgĩna kĩrĩa customers maigaga kana nĩkĩo deposit gĩgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 37 nginyagia ciringi birioni 76.2. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno agĩtarĩria maya mothe nĩ kumana na ũhĩmbĩria wa technology oro hamwe na motungata merũ. All the products in the segments have done very well. Corporate, SME, retail, as well as our treasury teams have done very well. They've all grown as per a strategic plan, contributing to not only the growth in the balance sheet, but also growing the income levels, particularly more customer transactions, which have resulted in a higher growth in the non-funded income as well. Nĩ mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria, ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nĩyo thimbo ya kũraga tũgunyũ tuothe na matumbe matuo. Makĩria mena Tinga 380 SC. Ĩno nĩ herbicide ya kũrĩmĩra mbembe cimerete na icinaga ria rĩothe. Mũrĩmi, Tinga 380 SC nĩguo banga wa kũrĩmĩra mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ĩno nĩ sticker kana spreader. Kũmenya cia Eurochem tucemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa. Howdy cowboys and cowgirls. Use your mind. Muthenya wanyu wĩ haha rĩu. Down by the river on a Friday night. Kũrĩra kalenda yaku tondũ tarĩki 26 mweri wa Julai, njĩra ciothe cia country music igakorwo cierekeire Gong Race Course gũkũngũĩra mũthĩ wa International Cowboys and Cowgirls Day. You got to know when to hold up. Harĩria iratũ ciaku na ngũbia yaku ya Setson, nĩamu nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria nyĩmbo cia aini megatũ a country music kuma kũrĩ aini arĩa wendete, Sir Elvis, Gianna, The Urban Cowboys na aini angĩ ingĩ tũtangĩrĩkia magĩgũthuthĩra. Mwago ũyũ ũgakorwo ũgĩterefoni Jeff Koinange na Cairo the Countryman. Wĩgwatĩre tigiti waku kuma Ticket Sasa. Tũgakũmemerekeria mwago ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni ya Citizen TV na Inoro TV kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na nĩ the Super Lady mugure wa Karuiru. Kirabu gĩa Gĩturo rĩu gĩgweterera kumenya megũtũgana nao ikereka-inĩ rĩa semi-finals mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti wa Division 1 rigi yũkĩte thutha wa gũtoria timu ya Kahawa United na mĩkwanjo ya penalty 7-6 ngucanio ĩrĩa ĩkĩrĩire gĩbũgũ rungu rwa ndeka cia referee kĩharo-inĩ gĩa Thika rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Timu ingĩ irĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia kweherania gwetha mweke wa gũthaka rigi ya FKF Division 1 akĩmera twerekeire nĩ hamwe na Kariobangi Legends na Segera FC na arĩa makorwo makĩgũtha Segera FC kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na bao ĩmwe hatarĩ macokio na kũingĩra ikereka rĩa semi finals. Ihinda rĩrĩ Police
Youth FC kuma kaunti-inĩ ya Nyeri maratũngana na Gĩthũngũri Seniors FC ya kaunti ya Kiambu thĩinĩ wa kĩharo kĩu kĩa Thika Stadium kaunti-inĩ ya Kiambu. Na muthia mugwimi wa bao wa tene kirabu-inĩ gĩa Tusker FC Eric Paito ni ahũndũkĩte kirabu-inĩ gĩkĩ kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Njorua ĩno maita merĩ ya ngerenwa ya Golden Boot aratanywo kũgacĩrithia umathi-inĩ wa bao mwena wa Wanamvinyo akimera gĩũkĩte. Ukiangalia Tusker ni nyumbani, at least niko na history nao, nimekuwa hapa hivi, na ukiangalia pia Tusker ni timu kubwa, ukiangalia structure yao na kitu wanataka kufanya kwa hii football ni kitu yenye kila mchezaji anatamani, unaona, na I believe kuja huku itanipush pia mimi kuachieve goals zangu. Mbere ya umururukite muthini wa kimera kia mwaka wa 2023 2024 na kuria afungire Tusker bao 12 akapoita Aroiga ni akenete ni gukorwa kihunduka na mucie. Sasa najipushad ukiangalia training najaribu kurudi na vitu ambaye nilikuwa nafanya yenye sikupata chance ya kufanya huko TZ, because ukiangalia ni vitu mbili tofauti. Hapa hivi I believe niko na hiyo chance ya kutrain, niko na watu naweza train nao pamoja pia, alafu hapa hivi niko free. Yani kuna personally unaona pia mentally ukiangalia pia venye nakula sahi na vitu zinaingia na poa. Rĩu akirongoreria guteithĩrĩria Wanamvinyo Tusker kuhotana ligi ya Kenya Premier League kimera giukite. Winning the league, hiyo ndio kwanza team naona Tusker nini yao ni kushinda ligi. Personally individual kitu nataka kufanya, nataka kufunga hizo mabao double digits goals, I believe itakuwa fit. Na kio kirabu kia Muthiga FC githiete na mbere gwitinguriria gacobere-ini ka ligi ya gicigo gia gatagati ga bururi niyo Central Regional League amwena wa Zone A mari na points 37 thutha wa ngucanio 28 wikendi thiru makiambura Santa FC aria ni 13 moganitie points 30 na bao 3 hatari macokio. Lower Theta Community aria ni akeri thutha wa wotani wao wa wikendi thiru makianura Goigwa Sporting na bao 3 kwa 2 mari na points 35 muthenya wa Kiumia magitungana na Muthiga FC kiharoni gia Darasha AP Post thakeda cia miaraho Juja Young Stars na aria mahigite ithatu njega na o wikendi thiru mayukire otani muceke makigutha Goigwa United na bao 1 gwa gibugu kia Ndutu na o makadire Kimunyu Hot Rangers akiumia githiru na bao 3 kwa 2 icimenyithitio ni Timothy wa Karia Mosquera akuma mwena wa kaunti ya Kiambu. Na muthia itikia kanorege mieke ya athaki ya bururi guthaka gabira ga kurihwo nja wa bururi ithiete na mbere kwa ndanduka makiria kuri aciari aria mekwirutira gutindikana na iheo cia ciana ciao. Riboti ni ya mwanya umuthi turanyitania na muthaki Mbeu Njithi Tyron Njoroge Macharia uria ni uthakagira kirabu-ini kia Grenada FC Gambia bururi-ini wa Spain. So my name is Tyron Njoroge Macharia. I come from Nairobi, Kenya. I live in Kasarani, right next to this amazing stadium, and 17 years old, the proud son of Gladwell Njoki, and proudly raised by my grandmother Elizabeth Wamboi. I'm currently playing in Granada, a team called FC Gambia, which has really opened doors for me, and NASTIC opened the doors for us to be able to watch professional games, because NASTIC has a first team. And so we would go watch the games and just being able to see it firsthand and just being able to learn from the players. They opened very many doors, even for us to get seen. They would record our games, so we were able to be seen by different clubs, and that landed me a spot in FC Gambia. FC Gambia is it's an academy as well as a semi-professional team. The first team is semi-pro. My main goal is to get called up to the Kenya Under-20 and then just make my way up from there. And I believe I can do it. I believe I have what it takes. I have the hard work and the dedication. And seeing a stadium like this, it feeds more into your dream, feeds more into your imagination. And like if I was to give people advice, kids advice would just be to be humble and just keep working hard. Don't stop. Just stay consistent and disciplined, and yeah, just remember that no matter like how much you work, whether you don't see the reward immediately, just know it's either pending or just one day it's gonna come. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari jitade Super Lady mugure wa Karuiru. Netuva wa mathako na Ndoro FM.
ya memerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make. Riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003. Nitukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithui. Ta ceceni ya Inoro FM nitukanyitanira na mucii wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka yo 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makiria. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 mweri uyu kwambiriria thaa 4 cia kiroko tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel. Guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucii uyu wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nĩ kũrĩ na njĩra njega makĩria ũngĩigithia mbeca ciaku. Zaidi Money Market Fund kuma Safaricom nĩyo njĩra ĩrĩa njega makĩria ya kũigithia mbeca ciaku, amu no wambĩrĩrie kũigithia nginyagia ciringi 100. Ningĩ Safaricom nĩ marakũria wĩhũge tũrĩa nĩme, na nĩ ũndũ ũcio ndũkananengere mũndũ pin yaku. Ningĩ we mũhũri wa biacara, njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria na ngitĩra ya kwamũkĩra marĩhi maku nĩ Pochi la Biashara. Kũmenya maingĩ megiĩ M-Pesa app, Zaidi Money Market Fund, lipa na Pochi la Biashara na mangĩ maingĩ, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Thaa ici nĩ hĩndĩ thaa kenda na ndagĩka 21, thaa kenda na ndagĩka 21. Harĩa hothe ũrĩ mũciĩ gũtungino ta Inoro FM na ĩno nĩ tabarĩra ya kũihũria. Na rĩu ngwĩririkanie wĩ kũrĩa kwa kĩndũ gĩtagwo Wingo, wĩna mweke mwega mũno makĩria wa kũingĩra na ũgĩe na wĩhoro wa gũkorwo atĩ no tware ciana ciaku thukuru na njĩra njega mũno makĩria. No wĩhoke Wingo ĩgũtware nginya harĩa hothe ũkwenda gũtwarĩrwo indo ciaku. No tũkorwo na ũhoro ũcio wa gũthiĩ okorwo nĩ thabarĩ, kono wenda gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege, kono wenda gũthiĩ handũ ũrenda gũteng'era na ihenya. Wingo nĩyo njĩra njega mũno makĩria na njĩkĩrĩre kĩrĩa mũkonde atĩ nĩ gũkinyia nginya harĩa hothe ũrenda gũkorwo ũgĩthiĩ. Ũrabatara tu download Wingo thĩinĩ wa Play Store yaku kana App Store yaku, na kana ũtũme rĩtwa Wingo kũrĩ namba 20425 nĩgetha ũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe ũrenda gũthiĩ thabarĩ ũrĩthiaga harĩa ũkahihinya Wingo. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu twĩna Tony wa Kinanda nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie Tony. Yes me. Na ndũrageithio mũno makĩria. Na niĩ ngageithĩka. Mashabiki maingĩ marauga Selimia mũndũ tagwo wa Kinanda mũno makĩria. Na niĩ ndĩkĩgeithĩkire sana. Ndio na mũndũ tagwo Dimiru nĩ akũgeithia kũrĩa mwena wa Magumu. Mũndũ tagwo Pandoro-inĩ nĩ akũgeithĩtie mũno makĩria. Nĩ wageithio nĩ Mwangangi Musiri kũrĩa Usueni. Seikuru. Usueni nĩ nako. Kitui. Na gũkũ ikamba-inĩ. Nĩ sawa. Nĩ akũgeithia mũno. Ndageithĩka. PK wa Muso arĩ kũrĩa Dandora nĩ akũgeithĩtie. Gĩthaiga wa Cai, sorry tigi wa Cai gĩthaiga. Kana Gĩthaiga wa Cai ũrĩa Gĩthaiga ũngĩ. Gĩthaiga wa Gĩcana. Gĩthaiga wa Gĩcana nĩ akũgeithia mũno makĩria. Na tũgeithĩrie Gĩthaiga mũno. Na uga kwagĩrire Panũra-inĩ na ndakwĩra nĩ akũgeithia kũrĩ mwena wa Kĩrere. Na ndagĩtarĩ Paul Kamau arĩ kũrĩa Lanet anjĩra hena pole Dr. Elizabeth wa Full Gospel Karai wanyũrwo nĩ kwerwo brother yake Mr. Joram Wanjohi Mũrigo wa Kĩgogo-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ na kahurũkio mũthenya wa Tuesday kũrĩa mwena wa Tetu kũrĩa Kĩgogo-inĩ Nyĩrĩ. Poleni sana family hiyo ya Dr. Elizabeth wa Full Gospel kũrĩa mwena wa Karai wa Nyororo. Mugwabida nĩ nakĩrĩa kũgeithĩtie Miga Steve na namuona mũndũ tagwo Michael Jogu wa Kĩbirigwe na kĩrĩa kũgeithĩtie mũno makĩria na Wandũra wa Kangima ona kĩrĩa kũgeithĩtie
acio the na murito gukerie Felix acio the matumite ndumiriri asante sana ndu ndenda tuthie mwe kwa nigetha twaigwe rwimbo ruhana tuithithirie rwimbo wega biu ni mundu etagwo Tony wa Kinanda Ndatumĩirwo marũa nĩ aratakwa inarĩ kũndũ kwarĩ na patĩ makĩnjĩra ndikanatige ngita kamahũrĩra ndaci ya macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega moka tuonane makĩnjĩra Tony wa Kinanda nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora nyitĩte ngita na mũkwanjũ Bosco Manyanga na Kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ twakorire twetereirwo ta mbathi mũciĩ ũyũ nĩ ta wa Hutu na Tutsi inya ndimenyaga ũrĩa ũhingĩtio ũngĩ wanjagithirie thayũ ngĩaga gĩkeno kĩnjigana ciagagota mĩirũtũ-inĩ ũherithagie tarĩo he mũciare cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora gĩkwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno caici na vigaiti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na andũ nyonio kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia igĩrĩire thĩna ndĩ o mũnini henetio nĩ ngoro nĩ ndagĩa mũndũ maikara ngakĩgarũrũka ta kĩbua kĩanjia rũng'athio ta rũhatha ta ya ngwere akĩingĩria hecima ndogo ndogo ngĩmenya thĩna nĩho mbagwa nja gĩkwetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno caici na vigaiti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na andũ nyonio kanjaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia understanding evaria njĩrire no ahingie njege kabagi ĩkagĩa kĩgita mĩgue kĩamba gũtukanĩrwo atĩ araiga atĩa githĩ onetio thĩ nake rira gũciarwo mũturi wa matunda reke ngwĩre kĩũrĩ kanyuĩra menye karĩ rita ririkanaga ũkĩnjĩra ciugo icio ũcio ndarĩ ndiĩ wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno caici na vigaiti
kĩhiki anastandi kĩhiki kĩego kajetha ta ciringi na ndũnyonio kajaga ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Wagaithio nĩ Kim Jo. Sana, nimesalimika sana. Kim Jo, salimika sana. Kamuduga, nimesalimika sana. Nasamirie baba yake Joseph Njuguna kana wa Robert Aligatamayo Naivasha. Tamusamirie sana. Na yeye Kim Jo asamirike sana. Salimika sana Kim Jo. Gotire kendo kĩmũrĩa thĩno gĩtakũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia oro mawega akĩhoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno Rachel Jenga gĩtakũmenya he mũndũ kwendete Salimiana Baghdad mũndũ gwĩciragia oro mawega akĩhoyaga kũhoera wega. Ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe. Ayayaya Gĩtaũ wa Meroni nĩngwendete na ngoro yothe. Gĩtaũ wa Meroni Gĩtaũ wa Meroni arahibita ena kĩeha atena kĩeha kamũndũ gake ndarakona. Mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo na kũrwarĩra tondũ wĩ mwega njiguaga ũru wĩ mũrwaru ũremetwo nĩ gwĩkĩra ũndũ korwo nĩ kũrwaranagĩrwo na kũrwarĩra tondũ wĩ wakwa. Ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe. Ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe. Gacoka wa Kĩongo Nĩgwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gĩgĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa. Ndĩgwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gĩgĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa. Ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe. Ayayaya niĩ Tony wa Kĩnanda nĩngwendete na ngoro yothe. Nĩwaregete kũnjĩra atĩ nĩũkandiga ngĩkũrutĩra wendo wakwa thitho nginya ũrĩa warĩ thegi niĩ ngĩkũnengera na wainamia karamu atĩ tũtigane. Mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno ũndekie bara na kũnokoreria ũrĩa gĩotaturumaga na rĩu ũraturuma nginyagĩria ndũrũ. Njĩra kaĩ wandĩkĩte kopi cigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa njĩra ũngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ njĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ. Gĩtakĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa Gathoni
Kairetu kairoga seke na njuĩrĩ ta ya borana na ndonyigate tuonanĩire na Gathoni arambĩ-inĩ arĩ Nyĩrĩ atongoretie kwaya ya cukuru ĩrĩa thomagĩra na niĩ ndahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni Gathoni nĩ ngwenda gũtuĩke hakwa wa mbũri Gathoni ekũyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩrie mũrũri Semino ta Nyamĩnigi nĩkĩo nyumire rĩa bai nĩkĩo nyumire rĩa bai rebari ndũnyonererie Gathoni nĩ ngwenda gĩke hakwa wa mbũri umaga na mũciĩ oro ikaraga na gĩkeno na ndahota gũtheka na andũ arĩa twecemania aiai ndama ĩno bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya zabazaba ũngĩkaniga nĩ ũkerira Semanirie na Nyarari yonere thaka mũno ona ndĩarĩ na itukunyu ona gathemi ithũ ndĩarĩ itukunyu nĩ itũ itukunyu nĩ itũ onyeire itukunyu na kĩbaruia ũngĩamba ũnjĩre nĩ itũ nĩ ngũkwĩra na kĩbaruia Ujira ni itũrĩ ũkwĩra na kĩbaruya ndĩarĩ na gathemithũ ona gathemithũ ndĩarĩ ona ndĩarĩ na gathemithũ yakĩrĩ na itukunyu yarĩ na itukunyu gĩkunda maĩ no bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya zabazaba ũngĩkaniga nĩ ũkeria Kwe mami witũ ngĩmwĩra ajiarire nĩ twendie ng'ombe gĩtũmi nĩ kũreherwo irigithathi gĩtũmi nĩ kũreherwo irigithathi ũigua atĩa wa mũi ũigua atĩa wa mũi mũgĩtwarana nake mwamenya atĩ nĩ mwandunyire kana mwamenya atĩ nĩ mwandunyire teca wambui ĩguno itũ ngĩmiendia Chioma na gacaũ gagĩthiĩ Sare tondũ ndakũrora ndonaga wambui wetigĩtie ta thikũ cibiri wambui wetigĩtie ta thikũ cibiri igua atĩa wa mũi igua atĩa wa mũi mũgĩtwarana nake mwamenya atĩ nĩ mwandunyire kaca mwamenya atĩ nĩ mwandunyire kaca ngĩgũrana thĩ na tauro ona gatoti na mũnyonyi tondũ ndakũrora ndonaga wambui wetigĩtie ta thikũ cibiri wambui wetigĩtie ta thikũ cibiri igua atĩa wa mũi igua atĩa wa mũi mũgĩtwarana nake
mwamenya atĩ nĩ mwandunyire Tasha, mwamenya atĩ nĩ mwandunyire. Iresi nĩtũikaranĩtie, iresi twendanĩte mũno, ona twana nĩtwagĩire nawe, iresi tũgĩthondeka mũciĩ, ndera twana nĩtũgeithie, ĩkũigua ta ndĩratũmici, ona korwo nĩtwatiganire, twana tũu nĩ thakame yakwa, twana tũu nĩ thakame yakwa. Iresi ngairwo mũcara, aca nĩwe watumũraga, ona kĩrabu ndiatonyaga, atonyanagia nyũmba na ngũkũ, ndera twana ndĩtũgeithie, ĩkũigua ta ndĩratũmici, ona korwo nĩtwatiganire, twana tũu nĩ thakame yakwa, twana tũu nĩ thakame yakwa. Ona angĩkorwo twĩtaga Otieno baba, no twakwa. No twaku. Ona tũngĩta gũkanjathani baba, no twakwa. Niĩ ndirĩ na bata nawe, yaratha no nginya rĩthũe, yahũma na mayũkaga thĩ, thamaki nĩ nyingĩ iria-inĩ, ndera twana nĩtũgeithie, ĩkũigua ta ndĩratũmici, ona korwo nĩtwatiganire, twana tũu nĩ thakame yakwa, twana tũu nĩ thakame yakwa. Wapi Ndulu? Atia Wapi Ndulu? na vigeregere, na vigeregere. Nake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo, ũtũmaga mũndũ ahe mũhuko ecurie, ũtũmaga mũndũ anyue marathioni, erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ, oni ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga, aigua aramũte tondũ arĩ na mwana, tiga kũmũte mũikie mũikaranie, wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ, ĩna ingĩ mahikaga megathirange, ĩna mĩciĩ yawe tũraga mbugĩrĩrio. Mũirĩtu ũcio ti-itherũ nĩ akwendete, ndarĩ mwanake onaga hana tawe, egũkuona hanaga tathũka kĩongo, tiga kũmũregare bari muoe, nĩ ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga, aigua aramũte tondũ arĩ na mwana, tiga kũmũte mũikie mũikaranie, wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ, na ingĩ mahikaga megathirange, ĩna mĩciĩ yawe tũraga mbugĩrĩrio. Ũka ũkwanja gwetha mwejagwo ũũ ũguo mwejagwo mũgatika kĩrĩa niĩ ndiũĩ mustard kana ĩtagwo atĩa, atĩ mũtinda mũgĩtica andũ gũkũ na tũcuĩrĩ twa gũkũ, nĩ niĩ nditũrĩ na ngĩthiĩ ndarĩ mwanake ũngĩona mbagatani. Ndakwendete na ngoro ĩthendia, ndekwenda kũmenya marĩa wekĩte mbere, no twendana ũkĩgwa kĩgeranio, nĩkũng'anagĩra ciarĩa mũnendana nao.
nĩ warigire waniĩ nĩ warigire ndũndaĩra ndarĩ kanda yaku ya mbere ũgĩtũma ngũmenye na ngũmenyũkie gĩtondũ tũrĩ na wendo na gatawa mamicaga. Acokire kũmenya tiwe waku wa mbere? Ndacokire kũmenya wona akire ũguo kona tarambi ciacio toguo rĩu no mamicaga. Nĩ wamboaga waniĩ nĩ wamboaga ndamboekaga mũno ũkĩng'ano icio wamboaga ũima ya tivina ndamboekaga mũno na nĩkĩo nguona ndainire kũmboeka nayo kwĩra nĩ kũraga mũndũ ĩni mwendo ndaiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũyũ witũ baby akiri-inĩ mwendo ndaiga ngwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia kerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ ngwenda na no menyereire wendo ũyũ witũ baby nĩ ũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩ ũtũmaga iganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩ ũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Oi Ngai gũkũ kwagĩrĩte rĩmwe ngumicaga meciria makanyingĩra kore kanjĩra nyumagare nginya yanyu ndona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona kore kanjĩra he mwĩhoko nĩ arĩ njĩra nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga iganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ njakiri-inĩ njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Selection Jaro Selection Oga Selection Wendo naguo nĩ mũgeria ronda wohithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ gũtonyire gĩciria no twendane ronda ndũraga njũragio kiuma nakĩo gĩthamaga marũa ona nyandĩkĩra erirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio kĩũragia we nĩkĩo meneire mwendo neho noyo yarĩ ndĩtia mbere wanjĩrĩte cemanie nawe Rodingara no kĩndarĩria ũrĩa weumĩte ndakuona ona niĩ kĩigua ngoro yakwenda kĩũragia mbere ndehoaga nĩkĩ thamaga marũa ona nyandĩkĩra kerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio kĩũragia we nĩkĩo meneire mwendo neho noyo yarĩ ndĩtia mbere kabisa. Thank you Tony. Iko sawa, iko chonjo kabisa. Twandĩte wega mũno makĩria. Na no agithĩ nĩ mwarimũ mũcwe. Mwarimũ mũcwe kendete mũno. Arauga ndĩgĩa kũu na gĩtire ndathogithi. Ainĩte. Arũthĩ ngũthĩte. Ndĩgĩte wega mũno makĩria. Rĩu rĩ tũtigarĩte ndagĩka 12 nĩgetha cihande thaa 10 no mbere ya thaa 10 ikinyĩte twambe tuigue marĩa mũndũ guka Njathani anatũharĩria wona cihanda thaa icio thaa 10 na maya nĩmo egũka namo mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda.
Yes, gukaja thani kama ne ukanigetha tumenyithia ati thirikari guthie na mbere na gukirirwo thutha kuga ati ni kurugamia githomo gitari marihi ni ukagutwira ni amarambi ukirira atongoria nene thirikari ni gutetera harambe iria makoretwo magitabania tuguka tuigua horo ucio hindi turagwetire horo haha na mundu tugo katwara na mundu tagwo gita wa Meloni atukeria horo uyu ati bururi wa America riu ni wikirite mitaratara makiria kuria Kenya aria marenda visa wa mbere akoni uronekana uri wandika mitandao-ini ucio ni mwa maundu maria andu mariroragirwo hau noko ni postaga haria toria turonire unge postite ale turonire postite na ciana kioro nenda kumuona thirikari gaka muri kwa guthi kurio korio wali gutwara maundu ma America macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtamborũkĩria ithaa rĩhanda Shesheni hakuhe nawe kabisa na muthenya wa Sunday no yukite Inoro FM ni tugakorwo twina mweke mwega muno makiria okorwo tugicera kuria mwana wa Ngongu ni tondu twarathi na mbere gukungwira miaka 22 umemerekia na ni kumerera Inoro FM yambiririe muthenya wa mweri 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003 na kumanagia na hindi yo riu ni miaka 22 na tukorwo twina hinda riega muno tuthi na mbere na gukunageria maundu maria mothe tukorwo twinamo na we mwena ucio gatwira ni urakena ni tondu atafaririe tukorwo tugikurehera riu muthenya ucio twina ihinda ria gukurianira keki na tutikaria turi ithuika tukaria na ciana cia Ngong Huruma Children's Home nigetha tugithia na mbere na gwicokeria ngatho ni tondu wa hau Ngai atukinyanirie na hau atukinyitie na tugimwira tuthie na kiambiriria kingi kia maundu tugithie na mbere na gugithie na mbere gukunegereria maundu mothe uguo muthenya wa Sunday ino yukite niguo mweri 27 kwambiria thaa 4 cia kiroko ni tugakorwo tukinyitanira na Pastor James Mwangi ni wa Huruma Chapel Chaplain na ningi ni tugakorwo na ihinda ria gukorwo tugikirenga keki thiini wa muci uyu wa ciana wa Huruma Children's Home kuria mwana wa Ngongu ndio tongoragio ni director Zipora Wajiko wa Kamau ungigoka ri ni tugakena muno makiria nigetha tunyitanene nawe na nigetha tugie na ihinda riu riega tugikungwira miaka 22 kuma rire Inoro FM yambiririe na njui ni tondu ri ukoretwo wigitugikinene muno makiria hari ithu nigetha tukinyie hau thiugoka muthenya ucio wa Sunday nigetha tukarianira keki au sio Shesheni hakuhe nawe Tonini undu na tutigarite dakika kenda tigetie kenda dakika kenda tu peke yake nicio cia tigara na na tire gona na tikenda na neta inya tondu ni turabatara gukorwo ene mudajire mandu ma post uguo mundu a post uguo kiria ri postaga ni kirathi gikarorwo mwena uri ungi Jude Kamau Moons geitheka wikure mwena wa Bayern Munich kure mwena wa Germany asante sana ona njira mundu emenyerere mundu agipost kirira post ri taruna andu aria angi marakiona ri megukiona na njira hana atia riu ri Tony turikie uri okwenda wina ruriku uri okwenda rigithia rumwe utingiaga rigithia rumwe nigetha tuke tuthiete uri ukwenda wenda kurikiana na kigoco wenda kurikiana na mwiri na kwenda kwaguo Muzabarao hai Muzabarao Chairman of Praise and Worship Korea Kibahati Cathedral Eideka Idatoire tana waerikana wayoya na iromo nigugutheitha guciakwa cia nyona gicikajuria ayurokagira ithaita ni hatia ndingiriganirwo gucoka haha wandirikaniire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai niundirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega Yudu Gatongi msafi Yusuf Gatongi ejaine ciaku Ngai gikugoca muthamaki gikuga wikite awikoma kugegania igongona riria kuruta itikirike hariwe undu uria tikirika
nyũmba ciothe nĩ ikũnyenda ĩkũ nĩguo ndĩinaga yĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno owe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga yĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno owe tu ndĩrĩgocaga atĩ ndaruta igongona rĩrĩ indo ciothe nĩtĩkĩra mbeca iria nyonaga igoka harĩa ndĩ ntoguo kĩndũ kĩrĩa kĩaga gĩothe nginya atĩa ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa gĩkũgĩa ũrata na mũthamaki tondũ aranjĩrire ndĩharĩrie atĩ nĩaroka tũhikithanio gũgakĩhana atĩa kũu igũrũ ndĩnyitithanio na mũthamaki ageraga njĩra njĩthabu gĩkeno gĩkairaga ta mbura Gemisaga kuona mwathani Yesu ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio ũkinye amuona Jesu nĩngakenaga gemisaga kuona Jesu ndĩmũgothe ngakena ndamuona mwathani amuona ndĩmũtũnge ndĩmũhĩmbĩrie nĩmũrĩ hagi Kamũrĩa hagi ũmũhagi andege nake ũmũkumbatie andege nake gĩkeno ndaririkana ũkũgoca kau eragwo thũmbĩ otoria rĩa thondekeirwo nĩniĩ kamĩhinia matu-inĩ ake caitani na njamba cia magaconoka ngĩmĩinia na kweri mũndũ ndoĩ na ndoĩ ti wega na kũiria itoĩ na ndioĩ na ndiamenyaga atĩ ndiũĩ ona rĩu ndikane ndamenyire ona rĩu ndũĩ kana ũmenyire 1 2 3 kabata kabisa nĩ hega rĩu rĩ mathaa nĩ magĩthira na twacokia ngatho mũno makĩria wauma ũrathiĩ kũ ima haha nathiĩ handũ hetagwo Linkers Kĩrigiti kũrĩa Kĩrigiti nĩkuo tũrarũringa ũmũthĩ twĩna kanda ĩtagwo Mũriũki wa Gathoni na rũciũ nokuo tũrĩ na Sunday good rĩu gĩthiĩ na mbere na kũringithia rwĩmbo icio rwĩ sawa toguo Njũgũna ũkuga atĩ ũhoro-inĩ ũcio ciugo icio ndĩracikindĩra rwĩ sawa mwaki nĩ waigua nĩ rũraringana na mahinda maku ndaigua wega mũno ndoka ngĩthikagĩria mũthuri ũyũ na ngoro-inĩ yakwa tondũ ndikũmuonete rĩ ndikwaciumaga hana ũguo nguona hana mũkũrino-inĩ mũkũrino kidogo nyĩmbo icio ciothe kũinaga ũtarĩ gĩkũrino rĩu gũkũ mũico-inĩ ũkainĩra kĩgoco kĩa mwathani ũyũ nĩ wa kũrĩa cama hoho na gĩkũringia Mrembeswa mrembesi musangalire muri baramu he sings so well by the way akumenya menyete Gĩkũyũ isi ndio kwanyu
Wito ni kura gweta cia mahoho. Tokuo. Is it? Ngoka gwiturira Nairobi. Uo na Simbiri. Ndio no waheo mohoro kuria Kiambu. Iyo nä o thä ä rä a tå renda rä u ya må tukanio å cio nä o thä ä rä a å ndå o harä a hothe å ngä thiä rä no å hote gå tå ra na andå acio akå na kå rä rä o kuo kå rä rä arä o itå ra rä rä nä tondå kå rä a må ciä nyä mbo ta icio citirä må no kå rä a gå tirä we nä må kangaru na harä ingä ciätagwo sukuti nä cinagwo mapega sawa rä u rä others thank you so much twakwendithä ihinda rä aga näguo thank you sana nawe ndå gä å ke nä getha å gä tindä kä u hangä one hå twe na må kå rino må thä nä acoka må kå rino nä acoka må thä rä u nä å ndå wa gä tå mä kä u tigå kä itä rä ra nginya kä anda sana rä u mwena å rä a å ngä rä nä wakä ona guka njathani guka njathani nake mwena å rä a nä getha tå nengerie marä a akä rä namo må thikä rä rie å gä na ihinda rä aga njätagwo rebari mwenyewe Jeremiah Kimani JK Ausio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Thirikari gũthiĩ na mbere gũkĩrĩrwo thutha wa kuga nĩ kũrũgamia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Atongoria nene thirikari nĩ gũtetera harambĩ iria makoretwo magĩtabania na bũrũri wa Amerika gwĩkĩra mĩtaratara makĩria kũrĩ Akenya arĩa marenda visa. rĩrĩa ithuĩ twathomaga tene hĩndĩ ya Kibaki na tuona high school kwanza especially secondary school yakoragwo cukuru ya itonga until rĩrĩa Kibaki okire akĩrehe free education. Sunday harĩa Sarama kĩndũ thaa 4 ngiuma kwĩrora mũbira wa Chelsea na PSG gĩtokeria Sarama ngĩcemania na mũndũ warĩ na ithanwa tiga no kĩo gĩakwa rĩrĩ nĩ injury haha ithanwa nduthi yothe ĩkĩenda gũkua no nginya gĩambe ĩingĩre stage ĩmenyeke nĩ stage ĩrĩkũ ĩrakuĩra nĩgetha makaiguithania na andũ acio. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM ni cihandite thaa 10 na mani mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari nĩ thigatĩte ikundi iria ciĩgwatĩire matharaita mũgarũ wa watho imacokie moko-inĩ ma honge cia ũgitĩri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte arĩa mekwĩhĩmbĩria mweke ũcio matikwerwo makinya ma watho. Murkomen ekwaragia arĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet akĩĩranĩra atĩ arĩa megũtherenda nĩ megũthomithio gũthomera kothi cia wĩra wa moko. Oho nĩ eranĩire atĩ thayũ nĩ ũcokereirie gĩtũũro-inĩ rĩa Tot gĩcigo-inĩ kĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa batĩrĩ wa kanitha wa Gathoreki Alois Cheriot Bet oragirwo nĩ ekinaĩ kũrĩ mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ ateteire mũbango wa thirikari wa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ matũũra-inĩ. Akĩrarĩria kĩwanja-inĩ gĩa Kĩmomori mwena wa Maragwa Murang'a, Kindiki augĩte mĩbango ĩyo ĩrongoreirie kwarahũra ahũri biacara nini bũrũri-inĩ. Kindiki akumagĩrĩtio nĩ atongoria a kĩrĩma arĩa manyitaga mbaru mwahũ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Unahitaji msaada, unahitaji viongozi wenu kuwasaidia ndio mpanue biashara zenu. Ule ako na stoko ya 2,000 afikishe 4,000. Ule ako na stoko ya 5,000 afikishe 10,000. Kwa hivyo ile empowerment program ni nzuri ama si nzuri? Iendelee isiendelee? Tuendelee na empowerment. Tuendelee na empowerment. Wacha nione wale wanaunga mkono empowerment jameni. Unajua mwenye amelala ameshiba ajui mambo ya mwenye amelala njaa. Nengo kana temu. Mbado itu. Si ni kweli jameni? Kwa hivyo hii empowerment ni ya kusaidia vikundi ambavyo viko huku mashinani.
Oho nĩ orĩtie aikari gĩkũyũ-inĩ marũgame na thirikari na makahe mũgathe William Ruto mweke wa gũtongoria itĩna rĩa kerĩ. So nikiona rais nimwambie ni tuta. Nikiona rais nimwambie Murang'a imesema tuta. Ni tuta msituta. Ya ukweli. Kana ni maeni. Niko kada ni maeni. Nema. Wacha nione wanasema tuta mimi nafika hapa kwa jamii. Asanteni sana. Wacha Onake minista wa hinya rĩu hũthĩkaga Opiyo Wandayi akĩaria rĩ mwena wa Bombasi kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ atatĩrire na njĩra nene tabarĩra cia harambĩ cia gũteithia ikundi iria ikoretwo igĩtabanio nĩ atongoria nene thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Augĩte megũthiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ na kũhingia ciĩranĩro iria mũgathe William Ruto erĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩhĩtũku. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mũingĩ hamwe na amwe a atongoria mathiĩte na mbere kwagithia kĩene tabarĩra icio cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma kĩwonjoria na kũhũka kwa honge cia ũgima wa mwĩrĩ oro hamwe na gĩthomo. Sisi tumeamua ya kwamba kwa vile Mheshimiwa Rais Ruto alitoa ahadi kwenu, ahadi ya maendeleo wakati alikuwa naomba kura kutoka kwenu, na wakati huu ametupatia amri sisi kama watu wake ili turudi hapa mashinani tuwapendee kazi, tumsaidie kutimiza ahadi zake. Ndiposa wakati wa uchaguzi ukifika, wakati wa uchaguzi ujao ukifika, turudi tena kwenu na spoka tuseme ya kwamba Mheshimiwa Ruto aliahidi hii na tumetenda hii, sio? Aciari kuma mĩena ĩtiganĩte nĩ matetete nĩ gũikũrũkio kwa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathukuru kuma ciringi 22,000 nginya ciringi 16,900. Maugĩte thĩna wa kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre nĩguo gũcũngĩrĩra ciana nyingĩ ciage gũthiĩ mathukuru. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya gũtetera arutani a secondary KUPPET kũrĩa thirikari gwĩka ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire kuona kĩgĩna kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩthiĩ thukuru iria citoĩkaine kana kwandĩkithio nĩ rungu rwa ministry ya gĩthomo. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ndeto ĩno makĩria. If you look at the total budget for the year and you divide by the number of students we have in this country, instead of 22,000, we are funding up to about 16,900 shillings. Muthenya umwe thutha wa minista wa kigina bũrũri-inĩ John Mbadi kuga atĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũigana cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo a cukuru cia primary na secondary, rĩu aciari nĩ matarĩirie hau ciao makiuga ciana ciao ciaya kwamũkĩra gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire kumana na kwaga kwa mbeca hamwe na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Rĩrĩa ithuĩ twathomaga tene hĩndĩ ya Kibaki twĩraki mũno tondũ twaciarĩtwo kũndũ kwarĩ thĩna na tuona high school kwanza especially secondary school yakoragwo cukuru ya itonga until rĩrĩa Kibaki okire akĩrehe free education amwe itu including niĩ ndingĩagunĩkire na gĩthomo gĩa tũhũ. Rĩu CS Mbadi kuga atĩ gĩthomo nĩ gĩkwehererio kĩgĩna fulani kĩa school fees rĩ ĩyo nĩ gũthũkia maũndũ maingĩ mũno na rĩu hau nĩ hekũrehe difference gatagatĩ ga itonga na thĩni tondũ rĩu mũndũ ũtarĩ na kanyamũ gake kega mũhuko ndirahota gũthoma twahota gũcoka era ya tene. Ona gũkĩrĩ ũguo kĩama gĩa gũtetera arimũ KUPPET nĩ kĩũrĩtie ũthuthuria bara nginyo gwĩkĩka kũrũmĩrĩra kũra gwa kĩgĩna na kĩrĩa kĩrerĩkana kĩerekeirio thukuru itarĩ ho. Mofato Kisai ni mwandĩki wa kĩama kĩu kaunti ya Busia. The Ministry of Education inaweza kulipa shule gushi non-existent schools full government capitation ili hali mashule ambazo they are existing azilipwi na zinang'ang'ana na madeni. Sasa wale ambao ni wahusika should be investigated and action taken against them. Orĩrĩ thukuru itiganĩte bũrũri-inĩ thiĩte na mbere gũtũngwo nĩ thĩna wa wagi wa kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mabata ma thukuru icio. Mũingĩ rĩu ũrĩ na nganja na ũhoti wa thirikari wa kũrũgamĩrĩra gĩthomo. Ingekuwa ni muhimu kama serikali kweli inapenda mzazi na inapenda watoto wasome ili wawe na maisha mazuri ya kuweza kujitegemea, pesa ambazo zilikuwa zikitolewa ziweze zikarejeshwa na ikiwezekana ziweze zikaongezwa hata zaidi. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rũhonge rwa kũrũa na ungumania EACC mwena Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ mahonoketie mũgũnda wa thirikari wa ciringi mirioni 65 ũrĩa wegwatĩirwo nĩ mũndũ kĩũmbe mũgarũ wa watho. Thutha wa mbara nene ya ngucanio igoti-inĩ kũrĩa mũcirithania mũnene wa igoti mwena ũcio aingatirwo nĩ mwonjoria ũcio. Mũgũnda ũcio wa ĩka 1.5 ũrĩa wĩtagwo Kitale Municipality waigĩtwo keheri-inĩ ũrĩ wa cirithania. Kũringana na ndũmĩrĩri cia rutirwo igoti-inĩ cionanĩtie Charles Lugano egwatĩire mũgũnda ũcio mũgarũ wa watho.
Ubaruthi wa bũrũri wa Amerika gũkũ Nairobi rĩu nĩ ũrĩtie Akenya arĩa maraihũria visa maheanage akaunti ciao cia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa marutĩte mũthĩ wa ũmũthĩ yugĩte maratanya mũkenya ũrenda visa kũheanaga akaunti ciao iria makoretwo makĩhũthĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩthiru. Ikinya rĩrĩ ũkĩte rĩrĩ ĩta njĩra ya gũthuthuria andũ arĩa marathiĩ Amerika nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri na mabataro ma Amerika. Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa makinya ma thirikari ya president wa bũrũri ũcio Donald Trump kũhũthania na athami arĩa marathiĩ bũrũri ũcio mũgarũ wa watho, ũndũ ũrĩa akorirwo akĩhũra kambĩni naguo mwaka mũhĩtũku. Mũciĩ wa Tuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe. Aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matabanĩtie mathako matiganĩte kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ũgima mwega wa meciria wĩra-inĩ wao. Mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Eldoret Ruben Nyakundi augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũrehe aruti wĩra rũhonge rwa igoti mwena ũcio hamwe na kũhotithia makorwo makĩarĩrĩria mathĩna marĩa maramagũmĩra hamwe na kĩhonia kĩamo. Jaji Nyakundi augĩte makoretwo magĩtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na nĩ wega onao ene makorwo makĩmũrĩka maũndũ marĩa maramahutia. We bond amongst ourselves, do some activities to rejuvenate the mind, make sure that we also take stock. You know, in terms of wellness, we only don't take wellness about the body, the mind. We also say, what's the wellness of our people? What's the wellness of our institution? What are we doing better? How can we improve? So it's a time when we're going to spend some time together, a very good time. And at this good time, we'll be discussing even our work. We'll be discussing who are our people who are having challenges of wellness. How do we lift them up? Wellness can be in the mind. What interventions can we be able to make? So we'll be having an open day to discuss about ourselves and to say, how can we lend a shoulder to some of us who maybe are having certain physical ailments, certain challenges, and they are not able to offer the very service they're required to do. So it's a very special day dedicated to us, to look back, to Aikari na hũri ya biacara taũni-inĩ ya Moro thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru nĩ matetete nĩ ũndũ wa wagi wa matawa ma kũmũrĩka taũni mathaa-inĩ ma ũtukũ na marĩa marĩ kuo magakorwo mathũkĩte na matirakana. Maugĩte wagi wa matawa taũni-inĩ hamwe na icigo iria cikuhĩrĩirie taũni ya Moro ta matũra ma Tayari, Milimani na Peace nĩ gũcũngĩrĩire ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri harĩa andũ makoretwo makĩhũrwo nĩ mĩkora mathaa-inĩ ma ũtukũ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna nĩ aranĩirie na aikari na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Aikari aya maugĩte nduma-ndumanu nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthamaka taũni-inĩ ya Moro na icagi iria ikuhĩrĩirie thutha wa matawa maingĩ gũkorwo mahorete na matekũruta wĩra na marĩa mararuta wĩra magakorwo matarĩ na ũtheri wa kũigana. Andũ Moro kũndũ kũingĩ nĩ kũgĩte nduma nĩ matawa mekĩrirwo to mekĩrirwo magĩcoka magĩthũkana matiakanaga gũkoragwo nduma ona ũngĩhĩngĩcinania gĩũthi ũcererwo makĩria ma thaa ĩmwe nĩ kũborwo. Milimani he matawa merĩ na matiruta wĩra hau hena nduma na noigwa nĩ kũrĩa rĩu tũikaraga ni very risky na tuko na tu shida moja ita walieka lakini sasa tujui nitoke na walipi. Sasa kama hapa 6 wamama wanatoka soko hawezi pita hapa atanyaganywa pesa simu na utovu wa nidhamu insecurity imekuwa mingi sana. Matarĩirie wagi wa ũtheri taũni-inĩ nĩ ũcangĩire ũhagũku wa ũgitĩri hamwe na gũtharara kwa biacara kuona macũngagĩrĩra guo kũhinga mawĩra tene. No haha cigũkinya thinacara na wenda gwĩtĩkia rĩ ndũkehaga wĩtherithĩtie ũguo thaa ĩmwe wĩkore ũkore gathanwa ũkore jeci gũkũ ĩgwĩtie shĩnji. Sasa tungeomba tu waweze kutusaidia na mwangaza jua balabala kama hadi ukiangalia hapa hivi huwezi pita usiku hata 6 huwezi pita. Sunday harĩa Sarama kĩndũ thaa 4 ngiuma kwĩrora mũbira wa Chelsea na PSG ngĩtokenia Gasarama ngĩcemania na mũndũ warĩ na ithanwa tiga no kĩo gĩakwa rĩrĩ nĩ injury haha nĩ ithanwa ndarutire mũtwe rĩgĩthiĩ kũndĩkĩria. Moritie atongoria a kaunti ya Nakuru hamwe nao arĩ MCA wa Moro na governor makorwo makĩmũrĩka thĩna ũyũ na ruo ta ũrĩa kwahotekeka. Ona rĩu nĩ magui twĩna ngui no cio itũteithagia koti ngui kũguo ngĩkĩrĩ ũhoro ũngĩ nĩ tũthondekerwo matawa na tũthondekerwo na akorwo tũbara tũtũ nĩgetha tuone ũrĩa tũkũhũra biacara tũtarĩ na thĩna. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.
na mehareria nĩ marĩkĩtie matabarĩra ũtaũku matũra-inĩ kũrĩa hwainĩ wa ũmũthĩ ĩgũkorwo mũkawa-inĩ wa Stanley Haven kaunti-inĩ ya Murang'a kwambĩrĩria thaa 11 cia hwainĩ. Rĩu reke tũnyitane na mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia arĩ mwena ũcio agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ makĩhiana. Victor. Thengio muno Jathan, nĩma o toguo wauga nĩ atĩ nĩ tũrĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven kũrĩa ũmũthĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ tabarĩra ya ũtaũku ĩgũkorwo ĩgĩtabanĩrio kũrĩa atongoria matiganĩte megũkorwo macemanĩtie hamwe na mũingĩ kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kana tabarĩra itiganĩte, na twĩna Jeff Mũnga wa Waithĩra. Geithia mũthikĩrĩria no twĩre ũmũthĩ tũtanyĩke kuma gũkũ kaunti ya Murang'a. Thengi muno Victor, na ũmũthĩ mũthikĩrĩria tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũhotani ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari cia matũra kuma hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩirio, na ũmũthĩ twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven gũkũ mwena wa Kĩharũ, na mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wa wonjoria, no tũkũhutia maũndũ megiĩ ũgitĩri na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩ tũgũkorwo na maabitha thirikari-inĩ ya kaunti, nĩ tũgũkorwo na CC wa mathako, nĩ tũgũkorwo na CC wa agriculture, oho no tũgũkorwo na ajumbe bunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a arĩa nĩ Liz Bogwa, Grace City na angĩ aingĩ mũno megũka gũkũ nĩgetha magũcokerie ciũria ciaku iria ũngĩkorwo nacio na magũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ mahotete gũkinyanĩria marĩ ta atongoria thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Thengio mũno, na twĩna Fidelis geithia mũthikĩrĩria no mũingĩ ũrĩa wikaraga hakuhĩ na gũkũ tũrĩ ũkũmoria atĩa. Thengio muno Victor, wa mbere ngũcokerie ngatho tondu nĩ watũnyita ũgeni wega muno gũkũ, nĩ tũrĩte tũkanyua ona tũkaigua mĩrĩ ĩna ũrugarĩ, noguo twĩna mayo muno na nĩ twĩharĩrĩirie gũkorwo tũgĩkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku ĩkwambĩrĩria thinacara ya hwainĩ, no tũrie mũingĩ ũrĩa ũkuhĩrĩirio nĩ matũra maya mothe marĩa makuhĩrĩirie haha Stanley's Haven ukorwo gikinya kindu thaa 11 na nigetha mahone handu ha guikara niguo makorwo mebanga wega, na nigetha tukirika thinacara uguo hatire nganja no gibindi tugukorwo tukiambiriria tuthie uguo nginya ciri handa thaa 3. no toguo muruna wakwa Jeff atariria maundu ni maingi, ungikorwo na kiuria kwenda kuria mutongoria waku, angĩkorwo he kaundu kwenda gukorwo gitaukwo ukatugomane haha kinyaga tene, na nigetha tukorwo tukiambia gibindi twi hamwe twaranirie tucire ona ningi twethe kihonia kia maundu matiganite. Thengio muno, ndikuongerera kana ndute uguo niguo maundu maikaire, no toguo wakĩigua mũingĩ ũrĩa wĩ hakuhĩ na gũkũ Stanley's Haven, mũingĩ wa kũrĩa mjini kũndũ gwĩtagwo Mũmbi kũrĩa Maragi na Mũkũyũ, makĩũrio kana mũkĩũrio mwĩtĩkĩre gũka nigetha tũrunge ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Ũtangĩkorwo na kĩũria ngũcokerie mwaro ũthii na mbere na mohoro kuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Kĩharũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho cia mwanya Victor Kĩnuthia hamwe na Fidelis na Jeff. Na rĩu nĩ ihinda rĩa aikari a kaunti ya Murang'a makorwo makĩyumĩria getha makorwo makĩruta maoni mao hamwe na ciũria iria megũkorwo magĩcokerio nĩ atongoria ao. Na rĩu nĩ ngwĩkĩra gatumo mohoro ma thaa 10 mangĩ kĩmatemo cikĩhanda thaa 11. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.